hamwe na ithuĩ. Twahoya nĩgetha Awa watwarĩria tũgĩe na kũgarũrũka, tũgarũrũkĩre njĩra ciaku, nawe ũtuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ndaneana mũthikĩrĩria wothe ũrĩa warahũkĩte moko-inĩ maku, o na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndakũhoya Baba wĩtĩkĩre gũtũtua kĩndũ kĩmwe Mwathani, nĩgetha tũtwarane twĩ ngoro ĩmwe Mwathani. Weka ũguo ngumo na ũgoci igũcokerere, nakĩo kĩrathimo twĩgwatĩre twĩ mbere-inĩ yaku. Twahoya o na marĩa tũtanakũhoya Mwathani. We nĩwe waraga metha ũkĩmenyaga arĩi nĩ marĩ ho Mwathani. We nĩwe ũihũraga ũkĩmenyaga o gĩthimi kĩa o mũndũ o mũndũ. Twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra mũndũ na rita rĩake. O na arĩa marerorera Mwathani na marathikĩrĩria Ngai, twakũhoya wĩtĩkĩre kũmahũthĩra na njĩra yaku, nĩ tondũ wareka kiugo kĩingĩre thĩinĩ wao na mamenye na mataũkĩrwo, kũu no kũmahũthĩra wĩra-inĩ Mwathani. Twakwambararia tũgĩtĩkia wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twatĩa rĩtwa rĩaku, o rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, na igũrũ rĩa ũguo gũtuohera mehia na gũtũrekera mahĩtia marĩa mangĩgiria tũtwarane nawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twahoya tha ciaku wĩra-inĩ ũyũ na rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ũkĩrĩ mwega kĩroko kĩngĩ? Ngwĩhoka wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega, na arĩa twĩ nao ngwĩhoka nĩ ega, tondũ Ngai nĩ atwarahũrire na atwĩka wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro kana kĩa bata ta gũkorwo nja-inĩ cia Ngai. Maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ ngũtonyera ihingo cia Ngai ndĩna ngatho, ndonyere nja-inĩ ciake ndĩna rwĩmbo. Nĩ tondũ mũthenya ũrĩa ndatonyera nja-inĩ cia Ngai, Ngai akoragwo aharĩrĩirie na agatua ũhoro wa gũkenia mwana wake kana mwamũre wake, na kwoguo ngahoya tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngetwo mũtungatĩri Njoki, Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, nĩ ahonoketie, ngauga Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa rũcinĩ rwerũ. Kwoguo nĩ ngwĩnyihia, nĩ njũĩ nĩ aingĩ nĩ hĩndĩ marahũka, wĩrigarigithe maitho, ũkĩre woe Bibilia yaku, tũtwarane twĩ karĩko kamwe nĩ tondũ wa Ngai. Na Bibilia ngwenda tũrore maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 27. Thimo, Proverbs na Gĩthũngũ, kana Hesabu, kana Proverbs na Gĩthũngũ, na Gĩthwaĩri nĩ ĩrĩkũ? Mũtinjĩre ndungata cia Ngai. Haleluya. Hesabu. Haleluya. Tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai atũrathime na atuonekanĩre tondũ nĩ wega wake mũingĩ. Tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa Thimo 27 tũigue ũrĩa Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Verse 1 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ wakinya hau mũrata wa Ngai? Thimo 27 verse 1. Thimo 27 mũraini wa mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tiga kwĩraha nĩ ũndũ wa rũciũ, amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara. Haleluya. Tiga kwĩraha nĩ ũndũ wa rũciũ, amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara. Mũthenya nĩ ũciaraga, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na maandĩko nĩ matwĩraga wega, o mũthenya o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo, na o mũthenya o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo. Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũmenya mũthenya nĩ ũciaraga na no ũciare maũndũ mega kana ũciare maũndũ moru, no ũciare mũgarũ na ũrĩa ũraria. Jesu Kristo nĩ aririe na akiuga mũtikae gwĩtanga nĩ tondũ wa rũciũ, menyithagiai Ngai mabataro manyu. Na hĩndĩ ĩrĩa tũhoyaga ihoya rĩa Mwathani thĩinĩ wa Mathayo 6, nĩ tũiguaga Jesu arutire arutwo ake akĩmera hoyagai tũhe irio citũ cia gũtũigana. Haleluya! Nĩ tondũ tũtingĩhoya cia rũciũ, rũciũ tũtirũĩ. Tũtingĩhoya cia ira, ira nĩ rĩrathirire. Ũmũthĩ nĩguo twĩho na nĩguo twĩ muoyo. O mũthenya o mũthenya karenda-inĩ ya Ngai tũndiraga na ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ no ngorwo kana ira nĩ ndĩrarĩ mũhonoku, gũgĩkinya ũmũthĩ rĩngĩ gũthiĩ gũkinye handũ ta ndungata cia Ngai, na Ngai amarathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutagwo mũritũ mũno makĩria wa kũrĩithia ngoro cia andũ. Ũngĩ ũramũrĩithia ndangĩenda kũigua na ndangĩenda gũthikĩrĩria, akanyitwo nĩ matũkũya kana agoka agakwĩyaũrĩra maũndũ marĩa enamo, agagũtigĩra maũndũ mau, nawe nĩ tondũ wĩna ũhonokio wa ira kana wĩna wa mũri wa ira, ndũrĩ ũraingĩra ũmũthĩ. Na haha nĩho ndungata cia Ngai arĩa tũrĩithagio nĩ Ngai kana tũkarĩithio nĩ ndungata iria Ngai amũrĩte na agaitĩrĩria maguta, hatagĩrĩire gũkorwo hatarĩ na ihoya, tondũ haga ihoya ithuĩ ta ndungata cia Ngai nĩ tũkũingĩra ũmũthĩ, tũingĩre na ira, na twaingĩra na ira tũgakorwo rĩngĩ nĩ tũratitikithirio mĩrigo nĩ arĩa tũratungatagĩra. Haleluya! Ta ũrĩa tuonaga nyoka nĩ thiaga ĩkegarũra ĩkeyũnũra, gĩkothi kĩu yeyũnũra ndũngĩmĩkũrana tondũ ĩhana o ta yerũha. Kĩmbu nĩ gĩthiaga gĩkeyũnũra ngothi gĩkerũha. Ũguo noroguo andũ arĩa tũrarĩithia nĩ ohĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ, tondũ nĩ ariku mũno kĩroho-inĩ mwena-inĩ wa ũrĩa mũru, ũrĩa arĩ ithe wao mũcukani, ũrĩa matungatagĩra. Na mũndũ ũcio nĩ amenyaga atĩ ndathiĩ kwĩ ndungata ya Ngai nĩ arĩ tha, ndathiĩ kwĩ ndungata ya Ngai nĩ mũndũ, ndathiĩ kwĩ ndungata ya Ngai ngũthiĩ ndĩtuĩte ta mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩho tũiguaga ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ atindaga akiuga Ngai tũtigithũkanie na andũ arĩa metuaga arĩ na arĩ a ithe witũ na tio. Haleluya! Ũgakora waingĩra ũmũthĩ na ira, na waingĩra ũmũthĩ na ira, ũgakora mũthenya nĩ waciara, mũndũ ũcio agakwĩyaũrĩra. Haleluya! Ũgakora ũratungatagĩra andũ mahũrĩtwo no rĩu wĩna maandĩko na nĩ ũramenya atĩ njohi ĩrĩtwo ĩheo mũndũ ũrĩa ũkirie gũkua. Njohi wĩna maandĩko nginya marĩa ma ariũ a Rekabu merirwo matikananyue ndibei, na ona Jehova athana atha Jeremaya maigire merirwo nĩ ithe wao matikananyue ndibei. Haleluya! Kwoguo na ithuĩ tũkaga kũririkanaga tondũ nĩ twaingĩra ũmũthĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire na Ngai o rĩrĩa twetĩkirie kana twaitĩrĩirio maguta kana twahonokire, tũkaingĩra na ira. Mũndũ agakorwo nĩ oka nĩ akwĩyaũrĩra ũrĩu, agoka agakwĩyaũrĩra ũici ũrĩa arĩ naguo, tondũ nawe wĩ ndungata ya Ngai, ndungata cianahũrwo na mathĩna, na nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ, no Ngai akoragwo arĩ Ngai. Paulo nĩ aragia na akaugaga atĩ tũrĩngĩa tũkĩonwo no nĩ tũtongagia andũ aingĩ. Mau nĩ maandĩko. Tũrĩngĩa tũkĩoneka no nĩ tũtongagia andũ aingĩ, tondũ thĩinĩ witũ Ngai nĩ aigĩte thito ya ũtonga wa ũhoro wa ma na ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa gũtarĩria na kũrutana ona kuohora andũ arĩa marĩkĩtie kuohwo. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo waingĩra na ira ũmũthĩ, Ũmũthĩ ũgaciara kana rũciũ rũgaciara wĩira gũkoragwo ta rĩu wĩ ũmũthĩ nĩ rũciũ gũgakorwo mũndũ nĩoka nĩakwĩyaũrĩra ũgatigwo na ũrĩu. Mũndũ ũrarĩraga agĩthiomaga akĩhoyaga Ngai akĩrutaga magongona akagũthwo na nyota wa njohi akanjia kũnyuaga tũkaugaga no kamũhonoki karĩa tondũ mũthenya nĩ ũraciarire na ũraciara kĩrĩa atangĩreciria tondũ arerahire na ira. Ndũkanerahe na ũndũ na rũciũ tondũ mũthenya nĩ ũciaraga. Ũgakora ũngĩ nĩoka nĩeyaũrĩrwo. Mũndũ atũraga kwao nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũmaraya na gĩa ũtharia, na nĩ for example ndĩraheana ngĩgweta maũndũ maya tondũ nĩ tũĩ nĩmo kiugo kĩa Ngai kĩreganaga namo maandĩko thĩinĩ wa Thama 20. Ũgakora mũndũ nĩoka wĩra wake ũrĩa arutaga nĩ ũcio wa ũmaraya na wa ũtharia nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa wĩnayo we mũndũ wa Ngai. Ũgoka ũkona mbeca iria arĩ nacio ũkagĩa tamaa ũkaga kũgĩa na ihoya rĩa kũingĩra rũciũ. Mũthenya ũgaciara, waciara indo icio ikanjia gũkũgarũrũka. Tamaa ĩrĩa mũndũ ũyũ ararĩ nayo ya ũmaraya na ũtharia ĩgakũingĩra, ũgakorwo wĩ mũru gũkĩra arĩa a ndũrĩrĩ. Ũkanjia kuonekana nĩ wagarũrũka, nĩ ũharũkirwo nĩ kĩgongona kĩa ũmaraya na kĩa njohi na gĩa ũtharia na kĩa ũici. Maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa maandĩko ma Thama. Na makũharũka arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha arĩa ũrarĩithia, amwe tũkahingũka maitho tũkona ũrĩa wahana, tũkanjia gũgũkĩrĩra na gũkũrĩra na gũkweherera. No kĩgongona gĩtikoragwo na thĩna tondũ Ngai arekereria kĩndũ nĩ arekereria. We nĩwe wagire kwĩigua. Haha nĩho tũrĩ ndungata cia Ngai. O mũthenya o mũthenya arĩa twĩna arĩa maratũrĩithia, ta ithuĩ nĩ tũrĩ na ũrĩa ũtũrĩithagia. Rekei gũtikanage ihoya nĩ tondũ wa mũthenya gũciara. Mũthenya no ũciare ũru, tuone maũndũ nĩ magarũrũka, maũndũ maikare ũrĩa matagĩrĩire, maũndũ mathiĩ ũru, tuonage maũndũ maritũha nginya kwĩ arĩa matũrĩithagia. Haleluya. No kũngĩgĩa na ihoya ona tũngĩka andũ deliverance, maũru mau ma maũka matirĩtũkoraga ithuĩ. Nĩ kũrĩgĩaga na kwĩigua gwa kuoha maroho macio na kũmatũma iria-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi kana irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Tondũ nĩ tũĩ hena maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20, hena mũraika ũrĩa ũkoragwo na nyororo wa kuoha maroho maya, akamoha agacoka akamaikia irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20, agacoka agasil na thakame ya Jesu Kristo. Ndungata cia Ngai igatũrio nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai ũmatũragia. Haleluya. Mũthenya ũngĩciara no ũciare ũru na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka. Na ndungata cia Ngai ciagarũrũka, arĩa tũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai kana twahingũrwo maitho tuona, ti kũra tũkũra kana tuoe mahiga twanjie kũmahũra, nĩ kũmathaithanĩra na kũrĩ Ngai onao maũkwo nĩ maũru mau, tondũ ũcio nĩ mũgeni ũrarĩrĩire na nĩ mũgeni ũrarĩrĩire arĩ ũtungata-inĩ. Kwoguo mũthenya nĩ ũciaraga ndungata cia Ngai. Na haha nĩ hakwĩigua na kũroragia maitho na igũrũ o rũcinĩ o rũcinĩ o ithaa na ndagĩka na mũthenya, tondũ mũthenya no ũciare wĩkore wĩ ndungata ya Ngai nĩ waingĩra maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ matangĩcirio na matangĩmenyeka. Ona mũndũ amarora ũguo akoragia, woi ũyũ no mũhonoki, ũyũ no mũhunjia, nĩ gakanitha karĩa ka mũhunjia ũrĩa ũthiaga ũkĩnyitaga andũ na barabara, nĩ gakanitha karĩa ka mũhunjia ũrĩa ũthiaga ũrĩa onirie nendire gũtharia nake. Ndungata cia Ngai tũtikuoya mahiga tũhũre ndungata cia Ngai tondũ nĩ thigari magurarĩire o wĩra-inĩ. Angĩ mokaga na mawara na mohũthũ mao na magongona ma kwao, nĩ tondũ wa ithuĩ tũrarĩithio toro, kĩroho gĩgoka gĩgakomera. Arĩa maratũrĩithia gũkagĩa ũru, gũgacenjia mũthenya ũgaciara ũru. Ndungata cia Ngai, nĩ ihinda ritũ angĩkorwo nĩ tũrĩ tuona athĩnjĩri Ngai kana ndungata cia Ngai ina maũndũ maritũ igarũrũkĩte ikanjia gwĩkaga maũndũ marĩa ikananagia, ti ihinda rĩa kũmathekerera kana kũmahũra na mahiga. Nĩ ihinda ritũ rĩngĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kũhera mehia, tondũ nĩ twagire kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmahoera ona hĩndĩ ĩrĩa indo kana mĩhothi na icunjĩ cia 10 rĩa ciarĩkia kũingĩra mathandũkũ-inĩ, tũgĩkoma ithuĩ ta anabii tũkĩagaga gũcihoera, nĩ tondũ cioka andũ acio kana mũndũ angĩkorwo e mũrwaru kana ena kĩgongona kĩna kiumĩte kwao gĩa gũikĩrio na gwĩtwarĩrĩria, ciũkaga ciaikio nyũmba-inĩ ya Ngai, na wanabii arĩa marĩ kuo mararĩithio makaga kwarahũka kũhoera indo icio, tondũ mũndũ akorwo e mũrwaru aigaga ndaruta gĩcunjĩ gĩkĩ, ndagĩkũrania na ndwari ĩno, ndagĩkũrania na mũrimũ ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa gĩoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tondũ twĩkuo o ithuothe hamwe, rĩngĩ gĩcunjĩ kĩu no kĩrĩgũra tũmaĩ, rĩngĩ gĩcunjĩ kĩu no kĩrĩgũra gacukari tũnyue gacai, rĩngĩ gĩcunjĩ kĩu no kĩrĩtũmĩka maũndũ-inĩ maitũ, tũgakora na ithuĩ nĩ tweyaũrĩrwo nĩ ndwari ĩyo, tondũ nĩ kwagĩire na kwaga kwĩigua. Na kuoguo angĩkorwo nĩ ũrĩ worota ndungata o yothe nĩ gũkorwo ĩna maũndũ matagĩrĩire, coka magomanĩro-inĩ ma njĩra ũhere, nĩ tondũ mehia nĩ maitũ ithuothe. Tũhere nĩgetha Ngai ndakae kũnina kanitha wake na ndakanine wĩra wake, nĩ tondũ wa ndungata iria ciagarũrũkire ikĩhũrwo no rĩu, ikĩhũrwo no tumumu, tondũ nĩ ciekire deliverance andũ mena ũtumumu, makĩamũkĩra magongona ma ngatho, ũtumumu ũkĩgĩa thĩinĩ wao. Kuoguo nĩ ihinda ritũ rĩega tũthaithe Ngai na tũherere Ngai, Ngai ndakae gũtũnina na marakara make nĩ ũndũ wa ndungata ciake iria ciagarũrũkire na igĩcenjia, ti kwenda kwao na ti kũbanga, ĩndĩ nĩ mũthenya waciarire. Nĩkĩo tũrerwo tũtikae kwĩraha na maũndũ ma rũciũ, nĩ kaba tũngĩeterera tondũ mũthenya nĩ ũciaraga. Tũtikwĩraha na ũhonokio ũrĩa twĩnaguo, ona kana tuge nĩ tũringaga ciama. Andũ mokaga harĩ niĩ kanitha-inĩ, ndamahoera makahona othe, ndamaigĩrĩra moko makohorwo, ndamambararia makambarara, ndamarĩria thĩna ũgathira, makagĩa na ũtonga. Nawe ũkeriganĩrwo na arĩa mathurĩtwo gũkũnyitĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩna haro na Ngai ta anyitĩrĩri arĩa maranyitĩrĩra ndungata cia Ngai, nĩ tondũ maũndũ magĩgathũka nĩ inyuĩ kana nĩ ithuĩ tũtũmĩte maũndũ makinye hau. Haleluya! Mũthenya nĩ ũciaraga ũgaciara ũru. Haleluya! Mũthenya nĩ ũciaraga ũgaciara wega, maũru maciarwo athĩnjĩri makagarũrũka. Haleluya! No nĩ ihinda rĩega ta tirĩrĩri kana ta itugĩ iria cireketio nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai cia gũtirĩrĩra ndungata cia Ngai. Baba wanyu kana mami wanyu kana mũciari ũrĩa ũkũrĩithagia angĩcenjia na agarũrũke rĩ, nĩ kũmwĩthamba ũkũmwĩthamba uge ndiciarĩtwo nĩwe. Acani, na ũguo nĩguo twĩkaga. Tuona aciari aitũ nĩ macenjia na nĩ magarũrũka, tũtiramenya macenjia marĩ ũtungata-inĩ, magurara marĩ ũthigari-inĩ, nĩ tondũ me mbara-inĩ, mbara ĩrĩa mekũrũaga ĩgacaca, magakorwo maigĩtwo mũraini wa mbere, makagĩa na gũtorio, na ithuĩ tũkambia kuoya mahiga kũmahũra na tũkameherera. No Ngai nĩ Ngai na nĩ arĩ tha nyingĩ. Haha angĩkorwo nĩ ũrĩ worota mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri, kana ũkorota baba wanyu kana mami wanyu nĩ ũndũ wa ihĩtia ekĩte, na nĩ ũroya maathani ũkaiga ũyũ nĩwe ũtwĩraga tũtigekĩona, tigana na gĩtharia kĩu, nĩ kĩmũhunjia gĩtharia gĩtirĩ hakiri, tigana na gĩici kĩu kĩoyo kũiya indo ciene gĩtirĩ hakiri, nĩ ta kĩonaga kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũndũ gĩkanjia kũmũgucĩrĩria, ũgĩciruta ndamenyaga. Ũru ũcio wothe ũracokererio itugĩ iria ciagaga kũrũgama. Nĩ tondũ wa mũthenya, tondũ nĩ ũciaraga. Haleluya. Mũthenya nĩ ũciaraga ndungata cia Ngai, na tũtiũĩ mũthenya ũciaraga kĩ. Haleluya. Na kuoguo nĩ rũcinĩ rwega twĩrutanĩrie gũtirĩrĩra wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai o mbere. Ngai atangĩgakwĩra ehera, ehera haha, tiga kũnyitĩrĩra, tiga gũtirĩrĩra, tiga kweherera, tirĩrĩra ona njĩra ya garagara na yathũka, ona ũrĩa ũgũtirĩrĩire agarũrũka, tirĩrĩra tu, weherie mbara yaku na Ngai, na Ngai ndekũreka ũtũre ũrĩraga nĩ tondũ wa kũrĩrĩra mũndũ mwĩhia. Mũthenya ũmwe Ngai no arĩtũma mũthenya ũciare wega, nawe ũririkanwo nĩ tondũ wa ũguo watirĩrĩire. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega, mũrata wa Ngai. We mũrĩithi mũnabii, ndũkananoge nĩ kũrĩrĩra mahĩtia marĩa mekagwo handũ-inĩ harĩa hatheru. Ndũkananoge, tondũ mũthenya ũmwe no ũrĩkĩa na no ũrĩkũrĩciara ũthingu, arĩguo mũthenya waku wa gũkũrĩha nĩ tondũ wa kwaga kũnoga nĩ gũtũũra ũtirĩrĩire. Atungatĩri kana atungati arĩa matiragĩrĩra na makarũgama na ndungata ona kwagarũrũka na ciacenjia, monagwo na maragĩrio ũru nĩ maitho ũtarĩ nĩ kuona ũtarona. Mũndũ ũyũ nĩ ehereirwo nĩ Ngai nĩgetha ũtĩkie kũmũtiganĩria, ũtũraga ũmumaga thutha karĩ kĩ ũheagwo. Kuoguo na nĩ inyuĩ mũbangaga maũndũ marĩa moru mekĩkaga, no ũguo tiguo. Nyita mũraũ waku ũrute wĩra wega harĩa wehokeirwo nĩ Ngai, kuona Ngai ndarĩ arakwĩra weherere. Ĩhokeke na kũrĩ o mũthenya ũmwe mũndũ ũcio agacenjia na agarũrũke, erire mehia make na etigane na mehia make marĩa ekagĩra harĩa hatheru. Maandĩko makaria wega atĩ rĩrĩa mũkona harĩa hatheru haikarĩtwo nĩ mũndũ wĩthahĩtie, mũhoi Ngai nĩ arũgame. Haleluya, haleluya. Nyũmba cia Ngai cianathaha, nyũmba ya Ngai yanatukana, nyũmba ya Ngai yanagĩa maũndũ maritũ, no ti kuga atĩ twehere, tondũ nyũmba ya Ngai nĩ theru, kĩgongona nĩ gĩtheru, na ndungata cia Ngai nĩ therie nĩ Ngai. No mahĩtia moka me ũtungata-inĩ tũtikũmorĩra atĩ tondũ magurarĩire wĩra-inĩ. Haleluya. Tũthiĩ na mbere na maandĩko, ndungata cia Ngai. Ngai atũroragia na kũrĩa ekwenda, arekaga kiugo gĩake kĩario ũrĩa ekwenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 2, twĩ Thimo 27 verse 2, nĩ kaba ũkumio nĩ mũndũ ũngĩ thengia kanua gaku mwene, kaba ũkumio nĩ mũgeni thengia mĩromo yaku arĩo. Niĩ ndũgamaga ũguo ndahunjia, andũ magũaga nĩ makĩhonoka, ndaimono ciũmbũkaga kũmbũka. Ndũgamaga ũguo ndanjia gũkũithia rwĩmbo na mũrũri ũrĩa ndĩ naguo hana wa nyamĩndigi, ngũyaga rwĩmbo nginya maroho marĩa mehithĩte makaimbuthũka. Tiga gwĩkumia, kaba ũkumio nĩ mũgeni. Haleluya. Ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo, ĩndĩ gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ cio cierĩ. Haleluya. Gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kwĩ mũthanga, nĩ kĩritũ kwĩ ihiga. Maandĩko ma Mathimo no maigaga wega atĩ atĩ kĩrimũ nĩ kĩritũ gũkĩra mũhuko wa thimiti. Haleluya. Ũngĩtara mũthanga ũtare ihiga, ũcoke ũigue atĩ kĩrimũ nĩ kĩritũ, tondũ kĩona ithuĩ ta athuri a kanitha tũtingĩgĩtĩkĩria gũthiĩ ũguo. O mũndũ ndarĩrutagwo na kũu agoka agatuĩka atĩ nĩ ndungata, agoka arehetwo haha mbere agetwo pastor, pastor. Nĩ twarega, tũkũmamunya othe, tũkũmeheria othe. Ona ũrĩa ũratũtungatĩra rĩu nĩ araregenyũka, nĩ tũrona nĩ aimire njĩra-inĩ cia Ngai. Kaba ihiga, kaba mũthanga gũkĩra kĩrimũ. Na tondũ nĩ gũka ũkĩte ũkarehwo nĩ Ngai, nĩ ũrĩa mbara ya gũcacaine na kũrĩa warĩ, horera, tigana na ũrĩa ũroka, tiga kuga nĩ ũkũmunyana, we nĩwe ũĩ kũmunyana mũno, we nĩwe ũĩ kweheria ng'ania njoki gũkũ ndangĩtungata, nĩ ekwehera, araria maũndũ marĩa matagĩrĩire. Pastor Wainaina gũkũ ndangĩikara, mũtungatĩri Margaret ndangĩikara, tũkũmamunya megũthiĩ kĩrĩu. Ĩ atumia acio nao ũramona metuaga atĩa? Nĩ hĩndĩ marokire. Kaba mũthanga na ihiga nĩ iritũ, no kĩrimũ nĩ kĩritũ gũkĩra cio cierĩ. Na nĩ ngerekano ndĩraheana, ti mũndũ ndĩrera. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, marũrũ matirĩ tha, marakara moimaga moinaga ta mũiyũro, ĩndĩ ũũru-rĩ, nũ ũngĩhota kũwĩtiirĩrĩria? Haleluya! Marakara, twerwo marakara nĩ kĩĩ? Marũrũ matirĩ tha, matirĩ tha ona kanini. Marakara moinaga ta mũiyũro, ĩndĩ ũũru-rĩ, nũ ũngĩhota kũwĩtiirĩrĩria? Tũragia atĩrĩ, ũiru, ũiru, nũ ũngĩhota kũwĩtiirĩrĩria? Tũragia atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndungata cia Ngai me hasira? Twambĩtie na mũndũ na ndungata ya Ngai Elisha, nĩkĩ me hasira ũũ? Twambĩtie na ndungata ya Ngai Elija. Elija arauga atĩ gũtikura mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu, nĩgetha mũmenye Ngai nĩ Ngai. Marakara, marakara moinaga ta mũiyũro. Haleluya! Marũrũ moinaga ta mũiyũro. Na magĩkinya hau nĩ tondũ wa andũ arĩa aratungatĩra. Elisha nake akaiga, ici hĩ ikanuma niĩ. Akahoya akĩgwetaga Ngai, ihĩ gũkaimĩra nduba igĩrĩ igatamburangwo. Nĩ ũrĩ weyũria, tondũ nĩ wokire ũgĩtungatĩrwo warĩ mũici-rĩ, na nĩ watigire-rĩ, nĩ ũrĩ wagĩa ithenya rĩa kũrutĩra ũici ũcio waku kana hau wakũrirwo igongona? No ũhande igongona rĩa o mũthenya o mũthenya, kũhoyaga nĩgetha ũici ũcio waku ndũgakinyĩrĩre atungatĩri. Nĩ ũrĩ weyũria marakara marĩa wokire namo, ũkĩhorera, ũkĩrutĩrwo wĩra wega, ũkĩarĩrio wega, ũkĩrutwo wega, ũgĩkirĩrĩrio, marakara magĩgũthira. Nĩ ũrĩ weyũria marakara mau mathire kũ? We no toro na starehe. Ũyũ rĩ, akona hasira, akĩhunjia no hasira, arũgama kĩgongona-inĩ no hasira, ndagatũreherere. Nĩ ndungata ya Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na control. Nĩ ũrĩ warĩa ithenya na tũragia marakara ma athĩnjĩri moimaga kũ? Moimaga tondũ nĩ woka wakũrwo na wakwo deliverance, watiga wamwĩyaũrĩra, ndũnacoka ho kũhanda ithenya rĩa mahoya. Ndungata cia Ngai inyuĩ mũnogagio nĩ mahoya, mũtirĩ mũrambia mahoya. Ũcio ĩyo no njĩra ĩmwe ya kũmenya kũhoya. Haleluya! Nĩgetha ndungata cia Ngai ihũthahũthĩrwo nĩ mahoya. Marakara maya mena Musa moimire kũ? Musa atara ahonokio nĩ Ngai, karũgano gake nĩ tũkoĩ. Arerwo nyũmba ya ũthamaki, auga nĩ kaba ndigane na indo cia ũthamaki, ndĩe thĩna na andũ aitũ. Akĩgitĩra andũ ao ta ũrĩa ndungata cia Ngai irũaga na maroho moru na ikarũa na caitani, nĩgetha itunyũkithie muoyo wa mũndũ, ta ũrĩa Daudi ekaga agĩtunyũkithania kori kũrĩ nduba kana kũrĩ mũrũthi. Haleluya! Agacoka agakora o andũ acio acio. Musa akoya karũgano gake akora, tondũ nĩ amenyeka, akamenya rĩu niĩ nĩ kũragwo ngũragwo. Kũrĩa orĩra agakora mũthĩnjĩri Ngai Jethiro, akona airĩtu ake makamũhe, makamũnyita ũgeni, akona gwa gũkoma. Musa agacoka agathiĩ akona kĩhinga kĩrakana na gĩtirahĩa, akĩrĩithia. Mũndũ ũrarereirwo thamaki rĩu ningĩ gĩthaka-inĩ akĩharwo nĩ mĩtĩ na mĩigua. Haleluya! Agacoka akona arĩrio nĩ Ngai, akanjia rũgendo, agetwara o kũrĩa, agacoka ũgwati-inĩ wa kwa Firaũni. Ngai akaruta wĩra wake, akaringa ciama. Musa akambata kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma gũtirĩ irio irĩagwo, gũtirĩ maĩ manyuagwo. Agĩcoka gũka agakora andũ arĩa nĩ manjirie kũhoya mĩhianano, nĩ mathondekire mĩhianano matongoretio nĩ mũrũ wa nyina Harũni. Haleluya! Marakara marĩa muohorire namo makamũcokerera, tondũ inyuĩ no starehe na raha, mũtiĩciragia andũ arĩa angĩ, mũtiĩciragia ndungata ici tondũ nĩ andũ-rĩ, nĩ mahũtaga, marĩaga kĩ? Nĩ marakaraga, marakara mau mahoragio nĩ kĩ? Nĩ marĩ na moko mangĩiya, ũici ũcio ũhoragio nĩ kĩ? Haleluya! Tũgakoma toro, tũkaga kũhoya. Kanitha kana bũrũri ũkaritũha, gũkagĩa na ihinda rĩa Ngai kũrakara na akenda kũninana na akenda kũhũrana nĩ tondũ waku we, tondũ ndũhoyaga, ndũhoyagĩra ndungata cia Ngai, no mahiga woyaga ũkĩmaikagĩria moko. Tũngĩkorwo nĩ tũrĩ twahũra ndungata cia Ngai nĩ kũmona na mawathe, nĩ ihinda ritũ rĩa gũthaitha Ngai amarĩithie, amagitĩre na amamenyerere na amairigĩre maũndũ macio mameherere, nĩ tondũ ũcio nĩ mũgeni ũcerete na akararĩrĩra, na no arĩehera matungatĩre Ngai ũrĩa wametire na ũrĩa wamamũrire. Haleluya! Ngwĩhoka nĩ tũrarĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũrũithia, kũrũithia mũndũ o kiumbũro nĩ kwega kũrĩ kũmwenda na mwendere wa kwĩhitha. Haleluya! Ngwĩciria na ngwĩhoka nĩ mũraigua atĩ kũrĩ na kũrũithanio kiumbũro gũkĩra na kwendana gwa kwĩhitha. Haleluya! Ĩtĩkĩra kũrũithio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũcenjie, ũgarũrũke, ũhoyage, tondũ Jesu atwĩrire mahoya nĩmo hinya wa theru othe, na mahoya nĩmo matũmaga maũndũ mothe maikare wega. Mũndũ ũcio ũgarũrũkĩte agacenjia-rĩ, nowe wakũigĩrĩire moko ũkiumwo nĩ ngoma, ũkiuma tũburi-inĩ ũgĩũka kũrĩ andũ anyu. Mũndũ ũcio nowe watũmire mũgũnda waku worĩte ũcoke, mũthaithanĩrĩre, mũhoere, warũithio kiumbũro nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũndũ ũcio ehererwo nĩ ũgeni, egũgũtungatĩra wega gũkĩra mbere, tondũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩire thĩinĩ wake, Ngai ndegũgĩthengia na ndegũkĩeheria. Ona ngiro nĩ egũkorwo e werũ-inĩ na no arĩgũthwo kĩboko nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo eiguĩte onake, na gũkorwo hatarĩ na rũirigo, agakorwo kwa ihinda nĩ airigũrĩrwo, ambia gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kaba niĩ, kaba kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrakũrũithia kiumbũro gũkĩra kũrĩ kũmwenda na mwendere wa kwĩhitha. Ndĩrakwenda na nĩ ndĩrehitha, ndingĩkuonia mahĩtia maku, kaba kũrũithio kiumbũro. Nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata nĩ cia wĩhokani. Ngakwĩhoka ũkanjĩkĩra nguraro, ngagurara nĩ tondũ wa ũrĩa ngwĩhokete. Haleluya! Ndungata ya Ngai kana ndungata cia Ngai handũ ciothe ciarũma kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi wa Ngai, nĩ mehokire Ngai nĩ amaneanĩra, atirĩrĩria kũmatirĩrĩra na itugĩ cia kũrũgama nao, cia kũmanyita moko nĩgetha mbara ĩhotanwo. Makĩmehoka. Haleluya! Na nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata nĩ cia wĩhokani. Kwoguo nguraro ici cigĩte na athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ mehoka, makauga kaba ngũre muoyo ũyũ, matiremakĩra. Nguraro magekĩrwo nĩ arata, icio ciĩkĩranagwo nĩ wĩhokani. Na kwoguo nguraro iria ciothe twanekĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩhoka andũ, ũkehoka mũndũ nĩ mũgũtwarana, agakorwo nĩwe ũragũtunya indo ciaku, ũkehoka mũndũ ũkamũhingũrĩra thitoo, ũkamuonia maũndũ mothe, agagwĩkĩra nguraro. Haleluya! Icio nĩcio arata. Ĩndĩ kũmumunywo kũrĩa ũngĩmumunywo nĩ mũgũthũri no gwa gĩcacĩ. Haleluya! Mũgũthũri aretua mũrata na ti mũrata, nĩ mũgũthũri. Akuona nĩ hĩ ngũmicĩte ĩ nĩ kĩmumunyano ĩ ona nĩ ũkũmũinĩra karwĩmbo ũkamũinĩra geithaniai ngeithi theru cia kĩmumunyano. Haleluya. Na agakũinĩra agakwĩra na ndũkamumunyane ta iria ciarĩ na Judasi Mũisikariota. Na nĩ aramenya kĩmumunyano kĩu gĩothe nĩ kĩa gĩcacĩ. Haleluya. Rekei tũrutwo nĩ Ngai na twĩtigithũkanie na maũndũ macio mothe. Verse 7. Mũndũ hũniĩ gwata o mũruru wa ũũkĩ nĩ gũtenda aũtendaga, no ũrĩa ũhũtiĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrũrũ atangĩona ta kĩrĩ mũrĩo. Haleluya. Wahũna nĩ ũhonokio, wahũna niĩ rekei ndĩmwĩre ona ingĩthiĩ tharie njoke ndũgame mathabahu-inĩ ũguo njĩkaga ũguo roho wa Ngai ũkaharũrũka. Mũndũ hũniĩ gũtirĩ kĩndũ onaga gĩ kĩega ona mũruru wa ũũkĩ, no mũndũ ũrĩa mũhũtu ona kĩndũ kĩrũrũ atĩa gũtirĩ kĩndũ atangĩona kĩ mũrĩo. Haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 5 makoiga gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ ma Ngai nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Haleluya. Rekei tũtigage gũthiaga mbere-inĩ ya Ngai na hũni ĩrĩa twĩnayo, tũthiage na hũta na nyota ya kũnyotera ũhoro wa Ngai, ya kũnyotera riri wa Ngai, ya kũnyotera thayũ wa Ngai, ya kũnyotera kĩgongona kĩa Ngai, ya kũnyotera igũrũ rĩa Ngai, ya kũnyotera maũndũ mega ma Ngai. Tondũ mũndũ hũtiĩ ona kĩndũ gĩkĩrũrũ atĩa gũtirĩ kĩndũ atangĩona kĩna mũrĩo. Haleluya. Jesu akumio. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 8, mũndũ umĩte kwao agathiĩ kũhangaika ahana ta nyoni ĩtigĩte gũcururĩka ĩgatiga gĩtara kĩayo. We mũndũ wa Ngai, na nĩ ũranjigua, we ũrakĩnjigua, ũrakĩigua mũgambo. Waheirwo gĩtara nĩ Ngai na nĩ umĩte gĩtara-inĩ. Haleluya. Ũkaima kwanyu ũgathiĩ kũhangaika, ũgathiĩ ũkahara maroho maya, ũgeka maũndũ maya, ũgakorwo wĩ mũru ona gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ thĩ. Umĩte gĩtara-inĩ gĩaku nĩkĩ? Ũkaima mũciĩ kwanyu ũgathiĩ kũhangaika. Mũndũ ũcio maandĩko maraiga hana ta nyoni ĩrĩa ĩtigĩte gĩtara. Nyoni yatiga gĩtara ndĩngĩthiĩ gũikara gĩtara kĩa mũndũ ũngĩ tondũ nĩ kũhũrwo. Coka mũciĩ. Haleluya. Coka mũciĩ. Reke thoni ithiĩ na gũkũ thutha. Ingĩra nyũmba ya Ngai. Cokanĩrĩria andũ arĩa wahurunjire nĩ ũndũ wa waganu waku. Macokanĩrĩrie na ndũkaigue thĩna. Ngai nĩ egũkwarahũra na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũhana mũndũ worire mũciĩ ũgĩthiĩ kũhangaika. Rudi kwa boma. Ĩ mũtungatĩri Njoki karĩ kĩ ũmũthĩ ũraingĩrĩra watungatĩri na athĩnjĩri. Ithuothe tũrĩ athĩnjĩri. Haleluya. Ũrĩa kũrĩa mũndũ atigĩte kwao agathiĩ kũhangaika ũhana ta nyoni ĩrĩa ĩtigĩte gĩtara. Haleluya. Coka mũciĩ, baba nĩ agwetereire. Coka mũciĩ, iheo iria waheirwo nĩ Ngai no igwetereire. Andũ no arwaru nĩ marenda kũhona. Coka mũciĩ, woe matharaita mohonania andũ mahone, woe matharaita ma deliverance na wacoka igerio rĩrĩ ndũhotwo rĩngĩ tondũ andũ nĩ maigua nĩ marĩhoyagĩra ndungata ciao, no ti kũmanĩka, ti kũmandĩka ngathĩti, ti kũmaruta nguo. Ici nĩ ndungata cia Ngai ciamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngai aciguĩre tha, Ngai atũiguĩre tha, atũcokie mũciĩ tondũ mũciĩ nĩ kwega. Haleluya. Ũkatũtwarane njĩra ĩna thĩna nĩ njeke, ũkatũtwarane ndũngĩthiĩ wĩ wiki. maingĩ, ũka tũtwarane, nĩngũkuonia mũciĩ. Haleluya. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai ũragwĩta ũcoke mũciĩ, nĩ tondũ nĩ kũhangaika ũhangaikĩte ũgĩtiga mũciĩ ũhana nyoni ĩtigĩte gĩtara kĩayo. Verse 9, maguta ona ũbumba nĩ itũmaga ngoro ya mũndũ ĩkene, na noguo wega wa mũrata wa mũndũ wĩkaga ũkĩmũhe kĩrĩra kĩa ngoro. Haleluya. Na ngakũririkania mũthenya mweri 5 mweri wa 9 nĩguo gũgakorwo na monthly prayers. Ngagwĩtĩra ndĩnyihĩtie mohoro wa anointing service. Haha nĩ twerwo ũhoro wa maguta na ũbumba, nĩ tũcinĩirwo ũbumba, nĩ tuonete maguta, mũbumba na maguta. Haleluya. Nĩ itũmaga ngoro ya mũndũ ĩkene. Haleluya. Ũkagĩa na gĩkeno kĩa ũhonokio, ũkanyita gacĩra ga gũthingata ũhonokio ũrĩa waheirwo nĩ Ngai, ũkaga kũrũmbũyania na mehia ma mũndũ ũngĩ, tondũ Ngai nĩwe ũrarĩhia mehia, we tiwe ũrarĩhia mehia. Tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai. No, na noguo wega wa mũrata wa mũndũ wĩkaga akĩmũhe kĩrĩra kĩa ngoro. Ndigũthũire mũrata wa Ngai, ndigũthũire, onawe ndũthũire. Rĩrĩa ndĩrakũhe kĩrĩra kĩa ngoro, thikĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ, na nĩ ũgũtigana na maũndũ maku maritũ marĩa magũkorereire wĩ wĩra-inĩ, na ndũkua ũtanyitanĩte na Ngai. Cokerera Ngai, ũcoke mũciĩ, ũtungate harĩa hatigarĩte, wĩke maũndũ manene, tondũ moko maku nĩ marathime. Ngai ena irathimo nyingĩ iria ĩkĩrĩte moko-inĩ maku. Ũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ona nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Tũgarũrũkei ndungata cia Ngai, bũrũri ũtige kũritũha, bũrũri ũhũthio nĩ tondũ wa wĩra mwega. Verse 10, mũrata waku mwene, o ũcio warĩ mũrata wa thoguo-rĩ, menya ũgatigana nake, na mũthĩ ũrĩa ũngĩona mũtino ndũgathiĩ kwa mũrũ wa nyũkwa. Haleluya. Nĩ kaba mũndũ wa itũũra ũcio wĩ hakuhĩ gũkĩra ica nyina na mũndũ ũrĩa wĩ kũraya. Haleluya. Mũrata waku mwene o ũcio warĩ mũrata wa thoguo-rĩ, ndĩ mũrata waku tondũ ndĩ mũrata wa thoguo, wĩ mũrata wakwa tondũ wĩ mũrata wa baba. Hĩndĩ ya mũtino-rĩ, ndangĩndiga. Haleluya. Nĩ kaba mũrata, nĩ kaba mũndũ wa itũũra ũcio wĩ hakuhĩ gũkĩra ica nyina na mũndũ ũrĩa wĩ kũraya. Ica nyina waku no ũkorwo nĩwe ũgũthiagĩra nĩgetha agakũhũra na mawaganu, ũtigane na njĩra ya ũthingu na ũrogi wake. Haleluya. Kaba mũrata ũrĩa wĩ hakuhĩ wĩ itũũra-inĩ, tondũ twĩ itũũra rĩmwe rĩa Ngai, na nĩkĩo tũretwo tũcoke mũciĩ, gũkĩra ica nyũkwa ũcio wĩ kũraya, nĩwe ũtũmaga rũgendo rũritũhe. Haleluya. Ngwĩhoka nĩ tũrarĩrio nĩ Ngai na nĩ tũraigua ũrĩa Roho arenda kwĩra kanitha. Verse 11, mũrũ wa nyũkwa tuĩka mũndũ, mũrũ wakwa tuĩka mũndũ mũũgĩ. Haleluya. Ndĩkĩnyitire nyũkwa nani ndĩragĩthoma nyũkwa. Njoki, ta thiwĩre nyũkwa oke. Thiwĩre nyũkwa oke. Ĩra nyũkwa nĩ ndĩramwĩta. Haleluya. Ngũririkana kana gakwa rĩmwe ge kanini mũno, kanini. Kerirwo, ta thiwĩre nyũkwa oke. Okire gateng'erete, nyũtwa. Nyũtwa. Nyũtwa nĩ wetwo, nyũtwa. Niĩ na niĩ ndĩkĩrĩ o kwĩ nyũkwa. Mũrũ wakwa ti mũrũ wa ti mũrũ ti mũrũ wa nyũkwa, mũrũ wakwa, tuĩka mũndũ mũũgĩ, ũgĩkenagie ngoro yakwa, hotage gũcokeria o ũrĩa ũngĩnyenya. Mũrũ wakwa, haleluya, tuĩkaga mũndũ mũũgĩ. Haleluya. Verse 12. Mũndũ mũbarĩrĩri onaga gũkĩgĩa ũũru akehitha, no arĩa matarĩ ogĩ mathiagĩrĩra o na mbere magakĩĩa kũhera. Haleluya. Ũrĩa watuĩka ithenya rĩa mũgeni-rĩ, kiumanie na kuoya nguo yake, kĩmũtue o we ngwatio ya thirĩ harĩ mũndũ mũka ũcio wa kũngĩ. Gĩthomo gitũ gĩothe kĩ haha verse 12. Kĩu gĩothe twathoma kĩ verse-inĩ ĩno. Haleluya. Atĩ ũrĩa watuĩka ithenya rĩa mũgeni-rĩ, kiumanie na kuoya nguo yake, kĩmũtue o we ngwatio ya thirĩ harĩ mũndũ mũka ũcio wa kũngĩ. Mũndũ ũcio ũgeneirwo nĩ maũru na nĩ ndungata, oya nguo yake, tondũ atuĩkĩte ithenya rĩa mũgeni, mũtue ngwatio. Andũ arĩa marĩ na kũu icagi-inĩ nĩ kũrĩ ngwatio cikoragwo kuo, tũkerana ũmũthĩ tũgũthiĩ kwa nyina wa Nyambura, kũu nĩkuo ngwatio ĩrĩ. Kaihwa na gaicũkũrũ othe makaunĩka kũu, kamũgũnda ka nyina wa Nyambura gakarĩmwo pu. Thutha wa mathaa maya kana ithaa rĩmwe mũgũnda ũkanyoroka kũnyoroka. Haleluya. Nake ũrĩa ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũgeni oya nguo yake, ti woe wĩkĩre nawe. Ũngĩkĩoya gĩkuo gĩakwa na we wĩ size 8 rĩ, ũngĩoya nguo ya njoki rĩ, ĩngĩkũhanĩra atĩa? Ta rekei tũcore kabisa kawe mũrata wĩ iti wĩ ĩmwe ũrũngi ũguo, nĩ wakĩoya nguo yakwa gĩthikati kana kĩndireci nĩ wekĩra, gĩoko gĩgũkorwo gũkũ mbaru-inĩ. Haleluya, haleluya. Ngingo ĩgũkorwo gũkũ. Oya nguo yake no mũtue ta ngwatio ya thirĩ, ũmũtunyũkithanie kũrĩ mũndũ mũka ũcio wa kũngĩ. Ũguo twaririe ũhoro wa mahoya. Oya nguo ya mũndũ ũcio, nguo ya wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo rĩambĩrĩirie, mũhoere, mũthaithanĩrĩre, mũtigithũkanie na ithenya rĩa mũndũ mũka ũcio wa kũngĩ. Haleluya. Andũ a Ngai mũtige ameni. Haleluya. Mũndũ wa kũrathima mũratawe na mũgambo mũnene arokete gwĩka ũguo rũcinĩ tene, no kwĩrwo atĩ nĩ kũmũgeka aramũgeka. Rũcinĩ tene ndokire gũkũrathima na kiugo na mũgambo mũnene, na no kwĩrwo nĩ gũkũgeka ndĩrakũgeka, nĩ ũrĩa ndĩranĩrĩra, nĩ ũrĩa ndĩragũkũma, nĩ ũrĩa ndĩrakwarĩria. Mũndũ wa kũroka kũrathima mũratawe rũcinĩ tene, haleluya, no kwĩrwo nĩ kũgeka aramũgeka tondũ anĩrĩire na mũgambo mũnene. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai, tũcokerere Ngai, tũcoke mũciĩ. Haleluya. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, mũtatĩre ũtegũtigithĩria gũtata, mũthĩ ũti gũtata, mũthĩ ũtindĩte mbura. Mũtatĩre ũtegũtigithĩria gũtata, mũthĩ ũtindĩte mbura. Haleluya. Na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ-rĩ, nĩ mahanaine, nĩ mahanaine kana nĩ mahananĩtio? Nĩ mahananu. Haleluya. Mũthĩ wa gwĩka atĩa? Mũtatĩre ũtegũtigithĩria gũtata. Mũthĩ ũtindĩte mbura. Haleluya. Na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ-rĩ, nĩ mahananu. Ona matirerwo nĩ mahanaine, nĩ mahananu. Mbura ĩngĩambia kura rũcinĩ, kana ta mbura ĩho ĩraurire mũthenya wa ira, yambia kura rũcinĩ gũtata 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 gũtata, ndĩgũtigithĩria. Ndũngiuma woe ona irio cia kũrĩa harĩa nja. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka, nginya ng'ombe ndũngĩcihe mahuti, ũkũgera kũ? Gũtata gũtata gũtata, mbura ĩgatinda mahanaine na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Mũtumia ũyũ wa kĩmbĩmbĩ, oi mwerwo mwĩ mahananu na mbura ĩyo ndigũtenderia mũno. Hau nĩ ha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Jesu akumio. Mũndũ ũkũgeria kũmũgirĩrĩria no ta arageria kũgirĩrĩria rũhuho. Guoko gwake kwa ũrĩo no ta maguta matweku gũgũkumbata. Mũndũ ũyũ wa Ngai ona watuĩka ithenya rĩa mũgeni, mũndũ ũrĩa ũkũgeria gũkũhingĩrĩria nĩ ta kũnyita rũhuho rũtingĩnyitĩka, kana maguta matweku ũmanyite na ngundi. Haleluya. Tondũ matingĩnyitĩka no marĩitĩka. Koguo mũndũ ũrĩa ũrageria gũkũhingĩrĩria na wĩna kĩheo kĩa Ngai, ndũngĩhingĩrĩrĩka, ndũngĩnyitĩka, ũhana maguta matweku. Nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi nyendete mũno 133, andũ arĩa a nyũmba ĩmwe maiguanĩte mahana maguta magĩitĩrĩrio mũtwe, na tondũ nĩ matweku-rĩ, makanyũrũrũka-ĩ, makanyũrũrũkania kanjũ-inĩ ya mũthĩnjĩri, makanyũrũrũka nginya nderu-inĩ. Makinya nderu-inĩ-rĩ, tondũ mũndũ mũka ũyũ wa kũngĩ twerwo tũrũgame ithenya-inĩ tũtigithũkanie mũndũ nake, monaga ona ndungata ya Ngai ona ũgĩũka kũhoya kĩrĩra ũramũkuhĩrĩria ũ. Haleluya. Oi niĩ nyonaga tũteru tũtũ twaku-ĩ, Ngai, na nĩguo mawahoera waragia TV-inĩ bishofu ngaigua kũgwa thĩ. Niĩ nyonaga wĩ mũthaka, ĩ watheka gacarũmire, nĩ mwanya ũrĩa tigatu ici nderu na rĩngĩ ndarĩ nĩ nyenje. Oi na ndiraiga ũguo. Mũndũ witũ ndahũthĩra ũcio tondũ nĩ baba. Rĩu nake mũndũ ũcio rĩ, agakorwo nĩ acerire, agoka akeyaũrĩrwo. Agĩkaga deliverance rĩ, mwanjia kũmũrora rĩ, arona ũguo rũta rũkanjia gũitĩka. Ndakona. Haleluya. Ndakona thende rũheni nĩ gũteng'erania nacio. Agathũka gũkĩra ũrĩa wa mbere. Haleluya. No maguta ma tondũ nĩ matweku manyũrũrũka maikũrũkĩra nderu. Rĩngĩ njoki ka ũrakĩaria atĩa? Haleluya. Niĩ ndinaiga ũndũ. Kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, na noguo mũndũ na mũratawe mohĩganagia gĩthithi. Wĩ mũrata nani ndĩ mũrata. Haleluya. Nĩ tũhĩganie gĩthithi tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrauga ũguo. Nĩ tũhĩganiei gĩthithi. Haleluya. Mũcehi wa mũkũyũ nĩ akarĩa ngũyũ ciaguo, no mũndũ ũtungataga mũmwathi nĩ akaheo gĩtĩo. Haleluya. Waceha mũkũyũ nĩ ũkũrĩa ngũyũ. Ĩtĩkĩra gũceha tondũ nĩ ũkũrĩa. No mũndũ ũrĩa ũtungataga mũmwathi akaheo gĩtĩo. Rĩu gĩtĩo rĩ, gĩtĩo nĩ gĩkũrĩo. Haleluya. Ndũtungate mwathi waku wĩtigĩrĩte Ngai. Ũtige kũmũtungata ũkiuga ona ndingĩmũrũithia kiumbũro. Ai, ndingĩmũrũithia, ndamũrũithia nyingate nyume wĩra thiĩ kũ, nganjie kũhacũ. Ĩhĩ. Haleluya. Ndungata cia Ngai kũrũrire gũkũ gũthũkire. Haleluya. Rekei tũthiĩ na mbere. Ngai atũhe mweke nĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩu, tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Rathimwoi nĩ Ngai. Amen. Jehova Ngai, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na Roho waku Mũtheru, kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, nĩ tuoka mbere yaku na mbere ya ũnene waku, Ithe witũ wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ rwega rwa mũthenya wa thabatũ yaku, Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa wamũrire na ũgĩtwĩra Ngai witũ tũwathĩkagĩre na tũkage nyũmba-inĩ yaku, Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩguo wamũrire tũkage gũgũcokeria ngatho, Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tũkĩnyihĩte mbere yaku na mbere ya ũnene waku, Mwathani mwega na mũigua tha. Rũcinĩ rwega tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndaiga igũrũ na thĩ we wiki nĩwe Ngai. Nĩ rũcinĩ rwega tũragũcokeria ngatho, Ngai mwene hinya wothe, kuona Ngai witũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ manene na motugi, Mwathani, kuona Jehova Ngai tiga nĩwe, Ithe witũ wa igũrũ, tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, Mwathani mwega na mũigua tha, ũgatũgitĩra kũrĩ maũru na kũrĩ mogwati maingĩ, Ngai witũ, ũgathara mĩoyo ĩno, Mwathani, kũrĩ ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ, Ngai, ũgatũtegũrĩra mĩtego kũrĩa twendeirwo nĩ thũ, Ngai, ũgatũthikĩra marima ma andũ arĩa matatwendagĩra wega, Ngai witũ. Nĩkĩo rũcinĩ rwega tũkĩrĩ na ngatho nĩ kũrĩa Ngai witũ ũtũrutĩte, nĩ kũmenya tiga nĩwe, Mwathani mwega, tũtingĩrĩ haha. Amũkĩra ngumo na ũgocio na gĩtĩo na riri nĩ ciaku, Ngai. Nĩ tũranyiha harĩ we tũgĩgũthaitha ũtũiguĩre tha kũrĩa twagĩte gwĩka na ta gũikara ta wendi waku, nĩ tondũ, Mwathani, tũrĩ andũ na mũndũ nĩ aikaraga agĩkwĩhagia na akiumaga njĩra-inĩ ciaku. Magwa na matirũga, Ngai mwene hinya wothe, tũrekere no tũiguĩre tha nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme ĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩyo ĩtheragia mehia na mahĩtia na ĩgathambia mawaganu. Rũcinĩ rwega na rwagĩrĩru nĩyo twehoka kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũthambia tũthere, Ithe witũ wa igũrũ, Jehova Ngai, twĩtĩkĩrĩke tu mbere yaku na mbere ya ũnene waku, Mwathani, nĩgetha Ngai witũ tũgĩe karĩko na tũgĩe ngwatanĩro nawe, nĩgetha Ngai witũ tũtwarane hamwe nawe. Gĩtũiguĩre tha tu, tũthambie tũthere, nĩ tondũ thakame ĩyo ndĩũmaga, ĩkoragwo ĩrĩ o njigwo rũcinĩ. Ngai mwene hinya wothe, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũcio ũrambĩirwo nĩho harĩ rũĩ rwa gwĩthamba, nĩgetha mwĩhia wothe, Ngai witũ, atoboka ho agagĩthera. Nĩ twagĩtoboka ho tũtherio na twamũrwo tũtuĩke ndungata ciaku njega igũgũkenia, Mwathani, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, mĩonere na mĩikarĩre, Mwathani, maũndũ-inĩ maitũ mothe, Ngai mwene hinya wothe, magũkenagie na makũgocithagie. Nĩ twagĩkwĩra nĩ wega, Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Mwathani. Ihinda rĩrĩ, Mwathani, nĩ ndĩrarũgama mwanya-inĩ kĩgongona kĩa ma nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ, mũthamaki, nĩ njĩra iria tũgeraga. Ngai baba mwega na mũigua tha, kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, arĩa wĩtongoreirie, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani, matihotagwo. Nĩ ndĩrarũgama ithenya-inĩ kũhoera mabarabara maitũ, Mwathani, kuona caitani ngoma nĩ amahĩtĩire, Ithe witũ wa igũrũ. Wũi, nĩgetha thakame cia andũ arĩa weyũmbĩire na moko maku citangĩkage njĩra-inĩ ta cia nyamũ. Nĩ tũrarũgama ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha kĩgongona kĩa ma. Ũi Jehova, cũthĩrĩria andũ nĩ maraumagara makaga gũkinya kũrĩa megũthiaga, nĩ tondũ mĩtino ya barabara, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ĩingĩhire. Ngai ũi Mwathani, atumia magatigwo matarĩ athuri, athuri magatigwo matarĩ atumia, ciana igatigwo itarĩ aciari. Ngai, nĩ tũrahera mehia mothe, Ngai witũ, tũngĩkorwo twĩkĩte, Mwathani, marakara maku magakorwo me maingĩ, tũkaga gũkinya kũrĩa tũgũthiaga ona tũkaga gũcoka na mĩciĩ-inĩ itũ. Mwathani, cũthĩrĩria no kĩrĩro no gĩkayo. Mwathani, wũi Ngai mwene hinya wothe, Mũrungu wĩihũrĩtwo nĩ tha, nĩ tũrakũhoya ũtũhe araika aku, Mwathani, arĩa matongoragia andũ aku rĩrĩa maumagara. Ngai ũi Jehova, Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa ma, maũru maya mothe na matino ĩno, Ngai witũ, ũtũninĩre. Nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe ciana iratigwo itarĩ aciari Ngai. Woi atumia magatigwo marĩ a ndigwa nĩ ũndũ wa mĩtino ya bara. Woi athuri magatigwo nao matarĩ atumia nĩ mĩtino ya bara Ngai. Tũthererie bara citũ na thakame ya gatũrũme nĩ tondũ ĩyo nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia Ngai. Jehova Ngai mwene hinya wothe mĩtego ĩrĩa yambĩtwo nĩ Caitani ngoma. Woi Jehova nĩ tũragwĩta nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtegũrĩra ndagũthaitha. Woi Jehova thaithĩka tu kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Woi Mwathani arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Ngai. Tũheage ngari iria itarĩ na thirĩ wa Caitani kĩgongona kĩa ma. Tũheage ngari iria itarutĩirwo magongona ma Caitani ngoma. Woi tũtongoragie kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Nĩgetha wĩitangĩki ũyũ wa andũ thakame Jehova Ngai. Woi thakame ya andũ arĩa weyũmbire ti ya gũitangĩkaga thĩ ta ya nyamũ Ngai. Nĩ twakĩregana na ũru wothe kĩgongona kĩa ma kĩa mĩtino ya barabara Jehova Ngai. Mĩtino ya ndege Ithe witũ wa igũrũ. Mĩtino ya meri Jehova Ngai. Mĩtino ya andũ magĩkĩra bara makagũthwo nĩ ngari. Mĩtino ya kibikibi kĩgongona kĩa ma. Twakũhoya rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Twĩ harĩa hamũrĩtwo hetanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. O harĩa ugĩte tũngĩkarũgama ho tũgũthaithĩre Ngai. Baba nĩ ũgatũigua na nĩ ũkarũgamia ũru o wothe Ngai. Tũkĩrĩ haha Mwathani tũgĩgũthaitha Ithe witũ wa igũrũ. Woi ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha kĩgongona kĩa ma. Ũtũninĩre mĩtino ya barabara bũrũri ũyũ witũ Ngai. Woi tũiguĩre tha Jehova Ngai. Nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme rĩ, ĩyo Mwathani ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia rĩ, ĩrotheria barabara citũ Mwathani, ĩrotheria ngari iria irĩtũkuaga Ngai, ĩrotheria matereba kĩgongona kĩa ma. Jehova moko mau manyita ibara Jehova, ũgatereba kĩgongona kĩa ma. Andũ aku magakinya na thayũ kũrĩa megũthiaga, makĩhũndũka na mĩciĩ magacoka na thayũ Ngai. Arĩa maragera rĩera-inĩ mahe araika rĩera-inĩ Ngai. Arĩa maragera iria-inĩ na tũtarũ na meri mahe araika a kũmarangagĩra. Arĩa maragera barabara-inĩ Jehova maheage araika a kũmarangĩra. Woi nĩgetha kĩrĩro gĩkĩ na kĩeha gĩkĩ kĩa mĩtino ya barabara gĩthire Ngai. Ndagĩgũthaitha rũcinĩ rwega tũiguĩre tha Ngai. Ndagũthaitha rũcinĩ rwega thamaka kĩgongona kĩa ma. Thamaka wĩonanie na wĩgocithie Ithe witũ wa igũrũ. Jehova Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gitũ rũcinĩ rwega Mwathani. Kĩgongona gĩa Theophila Church itũra rĩa Njetha-inĩ Mwathani. Harĩa tũkaga Ngai witũ kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩgetha twaranĩrie nawe. Harĩa tũkaga gũthĩnjĩrwo Mwathani nĩgetha tũkũmenye na tũmenye ũrĩa wendete Ngai. Rathima kĩgongona gitũ na ũgĩke wega Ithe witũ wa igũrũ. Ithe witũ tũkũririkana ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Rũcinĩ rwega tũkamwambararia na kũrĩ we Mwathani mwega na mũigua tha. Nĩ ũndũ wa kũmũthura na kũmwamũra na kũmwĩhokera ũthĩnjĩri ũyũ Ngai. Mũnyite guoko gwake kwa ũrĩo Mwathani nĩgetha ũmũtongoragie ikĩro-inĩ ciake ciothe Ngai. Agĩtũruta na agĩtũtaara ũhoro ũyũ mwega Ngai. Tũhingũrage matũ Mwathani nĩgetha tũkaigua na tũkanyita Mwathani. Kũrĩa twakanio tũgakanĩka Ngai. Kũrĩa twarutwo tũkarutĩka Ithe witũ wa igũrũ. Jehova Ngai nĩgetha twaigua maandĩko maku Mwathani na twaikara ta ũrĩa tũgũtarwo na tũkũrutwo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Tũgatũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Pastor Lucy Njoki Mwathani. Twamwambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Nĩgetha ũmũtugage na ũtugi wa magegania Ngai. He ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera ikaranagia hamwe nake. Agĩtũruta na agĩtũtaara Mwathani. Thiaga na mbere na kũmuongerera ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ wendo mũnene atuonagia Ngai witũ. Atarĩ kĩrigĩrĩria tũgiragĩrĩria ona ũmwe Jehova Ngai. Nawe kĩmũtugage na ũmwĩkage wega nĩ wendo ũcio atwendete naguo. Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũtungata waku ũrũgame na wĩhande. Tũrĩ na athuri a kĩgongona gĩkĩ ndamambararia na kũrĩ we Ngai. Nĩ tondũ metagwo itugĩ nĩgetha mahote gũtira maũndũ Mwathani. Monekanĩre no meke wega no matirĩre ũthiũ waku Ngai. Magĩtira maũndũ Jehova matigetongorie. No Jehova Ngai witũ makwĩhokage arĩ we nĩgetha ũmatongorie. Ndingĩriganĩrwo nĩ atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ tondũ atumia nĩ agũgũthaitha mwathani, atumia nĩ agũthiĩ kũhĩta ũru ithe witũ wa igũrũ ta Abigaero mwathani. Twahoya ũtheru na ũthingu thĩinĩ witũ mwathani, kũnyiha na gwathĩka kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, nĩgetha rĩrĩa twanyitagana ta atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai, twagwĩta mwathani ũgatwĩtĩka Jehova, twagũthaitha ũgathaithĩka ithe witũ wa igũrũ. Ndũkareke twĩtongorie no ndahoya tũtongorio nĩwe mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ tũrĩ na anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona mwathani nĩ ndĩramambararia na kũrĩ we rũcinĩ rwega. Wĩ thĩinĩ wao Ngai witũ magĩgũtungata thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku theru. Woi Jehova, koragwo hamwe nao kĩgongona kĩa ma. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, mahotithie Ngai gũtuĩka njamba wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai. Airĩtu metagwo ikeno nĩgetha magũkenagie ithe witũ wa igũrũ. Reke matuĩke ikeno nyũmba-inĩ yaku mwathani. Woi Jehova, nĩgetha wĩthĩ wao magũtungata nao mwathani mwega, nĩgetha onawe Ngai witũ ũgakena nĩo mwathani. Nĩ tũrĩ na twana twa tũhĩ na twa tũirĩtu tũrakũrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Reke mwathani tũmahande thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mwathani, magĩkũra na makĩgimara Ngai witũ matikanaume baba. Ndamaneana na kũrĩ we mwathani, nĩgetha ithuothe Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũtuga na ũtugi wa magegania. Ngai witũ twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa ũthĩnjĩri, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro mũthamaki wa thamaki. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thengio Ngai witũ tondũ nĩ ũtwendete. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho tũgĩkwĩra nowe wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũroiga nowe wiki Ngai. Nginya haha tũkinyĩte mwathani nĩ hinya waku na tha ciaku. Nĩ thengio Ngai nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Thengio nĩ gũtũgitĩra mwathani. Thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Thengio nĩ gũtũmenyerera mwathani. Ona tũgĩthiaga thĩ ĩno ĩrĩ na ũgwati Ngai, nĩ tuonete wĩhokeku waku na tha ciaku. Twĩna ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci mwathani. Riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwega. Nĩ tũkwendete mwathani Ngai witũ. Nĩwe mwĩgitio witũ, nĩwe hinya witũ mwathani, nĩwe ũhonokio witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai. Tũngĩaga gũkwĩrĩgĩrĩra na gũkwĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtingĩhota tũtarĩ nawe mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai, ndakwambararia, ndakwĩra nowe wiki Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku Ngai, tũtingĩhota ũtarĩ ho mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ Ngai, thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ, thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ Ngai. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai, twekomiti na kũrĩ we mwathani Ngai witũ, tũkĩhoya roho waku wa mwega tũkorwo igũrũ ritũ, tũkĩhoya roho waku mũtheru agĩe igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio Ngai witũ nĩ andũ arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ makinyĩrie wega waku na tha ciaku. Angĩ nĩ mainamĩte ngoro rũcinĩ rũrũ, angĩ nĩ arwaru mwathani. Twahoya ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha ũmahonie. Aya maratwĩrorera makuĩte ngoro, aya maratwĩrorera mĩĩrĩ yao ĩihũrĩte ruo. Ngai witũ we wĩna hinya wa kũhonania. We nĩwe Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũhonanagia. Mũthuri ũyũ ũratwĩrorera ũrwarĩte, angĩ me mathibitarĩ-inĩ, angĩ marĩ mĩciĩ. Ngai witũ ringwo nĩ tha no mahonie. Mũtumia ũyũ, mũirĩtu, mwanake ona mwana, aya maratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ, maroria Ngai witũ ko ũtangĩmaririkana, maiguĩre tha mwathani ũmahonie. Reke hinya waku wonekane Ngai through kiugo gĩaku mwathani, nĩ tondũ nĩ tũhonaga nĩ mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndaria Ndaria ũhonio kũrĩ andũ aya maratũthikĩrĩria marwarĩte. Ngai witũ mohore no meke maũndũ mega. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Angĩ nĩ maratũthikĩrĩria mainamĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa maragerera Ngai. Angĩ maraigua makinyĩte mũico nginya matiraigua ũrĩa tũroiga nĩ ũrĩa matũkũyanĩirwo. Jesu mũrũ wa Daudi, maiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, makinyĩrie wega waku Ngai. He ngoro ciao thayũ, he ngoro ciao kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ, mahotithie kĩũthi na mbere Mwathani, mahe kĩanjĩrĩria kĩerũ rũcinĩ rwega. Ndaria thayũ mĩciĩ-inĩ yao, ndaria thayũ biacara-inĩ ciao, ndaria thayũ mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Ũyũ ũrenda thayũ, mũhe thayũ Ngai. Jesu, we nĩwe thayũ. Shalom rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaria thayũ kũu gũtarĩ thayũ, ndaria gĩkeno kũu gũtarĩ na gĩkeno Ngai. Ona angĩ matirarĩte hwaĩ na rũcinĩ rũrũ matiĩrĩgĩrĩire. Ngai witũ, mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai, monekanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na arĩa ũhete Ngai mangĩrogũtĩa na magũcokerie ngatho, na mamenye ti kawaida kũrĩa na kũnyua na gũtigia, no mamenye nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakwambararia Ngai witũ. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria me mabũrũri ma na nja Ngai. Jehova, makinyĩrie wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaria thayũ na ũgitĩri wa thakame ya gatũrũme. O mũndũ wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ na bũrũri ũrĩa arĩ, Ngai, reke agĩe na thayũ waku Ngai, reke agĩe na ũgitĩri waku Mwathani. Mahotanĩre makĩruta mawĩra mao, mahotanĩre me mabũrũri mogeni. Arĩa marenda gũka na njĩra ciao nĩ ihingĩkanĩte, Ngai witũ, mahingũrĩre no makinyĩrie wega waku. Marũĩrĩre Ngai no monekanĩre. Rathima wĩra wa moko mao Mwathani, na project ciothe menacio gũkũ bũrũri wa Kenya twacicommit moko-inĩ maku Mwathani. Ũmahotithie na ũmateithie gũcirĩkia ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia Ngai. Nĩ kũrĩ marĩ Kenya Mwathani, na nĩ mendaga gũthiĩ mabũrũri ma na nja. Aciari nĩ marĩhire mbia na ciana itithiaga. Ndahoya Ngai ũringwo nĩ tha. Matiũĩ nĩa maneire mbeca ici, matũraga mateng'eranagia nacio Ngai. Jehova, tura njĩra gũkũ gũtarĩ njĩra. Twaregana na agent ya confusion, twaregana na agent ya gũtunya aciari mbeca. Jehova, thondeka njĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Na waya marutĩte mbeca na ciana itirĩ ciathiĩ, Ngai witũ, mahingũrĩre njĩra. Ngai witũ, maririkane no monekanĩre. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rũcinĩ rũrũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai, ndagũcokeria ngatho mũnene wa nene. Thengiũ nĩ ũndũ wa mweri 5 mweri wa kenda twĩna kĩgongo, twĩna service ya anointing, mũthenya wa monthly prayer Mwathani, rĩrĩa tũgatũngana gũkũ nĩ ũndũ wa andũ aku Mwathani. Twahoya Ngai riri waku na hinya waku wonekane. Twahitha mũthenya ũyũ thakame-inĩ ya gatũrũme, twahitha service ĩyo thakame-inĩ ya gatũrũme, ona igongona rĩu rĩa anointing twarĩiga thakame-inĩ ya gatũrũme, tũkĩhoya Ngai ũgatwĩtanĩra mĩena yothe yumaga rũhuho. Twahoya ũhotani waku na hinya waku ũkonekana. Wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe twetereire, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire. Wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ hinya ta waku. We nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndokĩrĩra wara wothe wa ndaimono, ndokĩrĩra roho wothe wa confusion. Ndaregana na Ngai ya Ngai ya Tamuzu ĩrĩa ĩrũgamaga kĩhingo-inĩ kĩa kĩgongona. Ngai, Ngai ya ũiru, Ngai ya maheni, Ngai ya confusion, ndaregana nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩrĩa yoheirie andũ aku harĩa kĩhingo-inĩ nĩguo maharũke maremwo nĩ gũkũgoca, nĩguo maharũke maremwo nĩ kũigua kiugo gĩaku, nĩguo maharũke maremwo nĩ gũgũthathaiya. Ndamĩũkĩrĩra na ndamĩingata, ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndetia hinya wa Ngai na ũhotani wa Ngai Ithe witũ. Ndetia Roho Mũtheru, Roho wa gũtaũkwo, Roho wa kwĩigua, Roho wa gwĩtaũkwo na wa kwĩmenya. Ndahitha athuri othe thakame-inĩ ya Jesu, ndahitha atumia othe thakame-inĩ ya Gatũrũme, ndahitha anake na airĩtu na ciana. Ngai witũ nĩ ũgũtũhotanĩra ibada ya ũmũthĩ. Twetia presence yaku na hinya waku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ wagĩrĩire. Ona Sunday school wĩ moko-inĩ maku Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa arimũ a Sunday school magĩũka rũcinĩ rũrũ gũthomithia ciana. Ngai witũ mae revelation na hinya wa kiugo gĩaku. Nacio ciana ici kiugo kĩrĩa mekwĩrwo reke gĩikare thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani. Ndahitha ciana ciothe thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ngiuga kiugo gĩothe mekũrutwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rĩgũikara ngoro-inĩ ciao na gĩtũre kĩrurumũkaga Ngai, nĩ gĩkũhandĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na ngakĩitha thakame-inĩ ya Jesu gĩtikaiywo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani. Ndahitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, itirĩ hĩndĩ ikoima wega-inĩ waku Ngai. Ona mathiĩ yuthi, ona mathiĩ maneneha Ngai, megũtũra kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Ririkana mwĩrĩ wa Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya wega waku na ũiguano waku, twahoya hinya wa Roho Mũtheru Ngai. Tũteithie gũgwĩtigĩra na gũkwenda Ngai, tũteithie gũikara tũgwatanĩte nawe Mwathani. Thikũ ici kanitha nĩguo wĩna mehia, andũ arĩa oru me kanitha, maũndũ marĩa moru me kanitha-inĩ. Ngai witũ tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ ona ũngiuga wĩ mũhonoku-rĩ, andũ matingĩtĩkia Ngai. Nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha, tũcokie njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũcokerie hinya wa Roho Mũtheru Ngai, tũcokerie hinya wa gũgwĩtigĩra Ngai, makĩria mwĩtigĩra mehia Mwathani, makĩria gwĩtigĩra maũndũ marĩa me magigi. Tũiguĩre tha Ngai, tũthambĩrie kĩgongona, tũthambĩrie mwĩrĩ wa Kristo Mwathani, tũcokerie wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria Ngai. Twagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũkwendete Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩwe hinya witũ, nĩwe Ngai witũ, nĩwe Ithe witũ, nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai witũ ndũgatũtige, Ngai witũ ndũgatũtige Ngai. Tũtirĩre gĩthithi gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Mwathani. Tũteithie gũikara na njĩra-inĩ ciaku, tũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Twaima maandĩko-inĩ maku nĩ tuoranwo nawe Ngai. Tũcokie kiugo-inĩ gĩaku Ngai, kiugo gĩaku gĩgũtũra tene na tene. Maya mothe nĩ megũthira Ngai, maũndũ manene nĩ megũthira, ngari ici nĩ igũthira, motonga maya tũrateng'erania namo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku Ngai gĩgũtũra tene na tene. We ndũcenjagia, we ndũgarũrũkaga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga Ngai. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci Ngai, amũkĩra riri na gĩtĩo Mwathani Ngai witũ. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ we nowe wiki, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũrĩa twĩhokĩte. Ithuĩ tũtiĩhokĩte mĩhianano, ithuĩ tũtiĩhokĩte mĩaki ya kũngĩ, ithuĩ tũtigũtungata ngai ng'eni, we nĩwe tũgũtungata. Ngai wa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu, we nĩwe Ngai witũ na hinya witũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai, ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Toiga nowe wiki Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Amen, amen. Ngai wa ngai ciothe, nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ hamwe na ndungata ciaku arĩa ma thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. We wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya, no gũtũra wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Awa ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro na andũ aku Mwathani. Aya nĩwe wethurĩire na nĩwe weyamũrĩire Mwathani, na ũkĩmaiga kĩruru-inĩ gĩaku magũtĩithagie na makũgocage. Ngai, mahoya marĩa mahoywo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndakũhoya na ndagũthaitha mũthĩnjĩri mwega, wĩtĩkĩre kũmaigua na kũmategera matũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona marĩa marahoywo nĩ ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega, angĩ mehumbĩrĩte mĩrengeti-inĩ Mwathani, magĩgũthaitha na magĩkũrĩrĩra mũthĩnjĩri mwega, ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa ndungata ciaku Mwathani. Nĩ twagũthaitha Baba witũ, wega waku nĩ woiganaga nginya harĩa hainyaru Mwathani. Awa mũthingu, kĩgongona kĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe ũrĩa mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe ũrĩa wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ũrĩa ũrĩ ũhoti na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ twagũthaitha mũno Ngai, tondũ we ũtũũraga tene na tene. Kĩruru gĩa kũgarũrũka ndũrĩ, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Awa mũthingu, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ hinya. Ndĩrahera mehia mũthamaki wa athamaki, marĩa manehio nĩ ndungata iria wĩthurĩire na ũkeyamũrĩra, marĩ o nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma, matirĩ maragĩa hinya wa kwehera mathi mwena ũrĩa ũngĩ. Ndagũthaitha, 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 ndũkae kwĩhia bũrũri nĩ tondũ wa wĩhia wa ndungata ciaku ciatuĩkire ithenya rĩa mũgeni mũthĩnjĩri mwega. Ndũkanine kanitha waku nĩ tondũ wa arĩa manatuĩka ithenya rĩa mũgeni. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, wanenda warĩrĩrio Ngai wa ngai ciothe, waganu ũgatongoria mũthamaki. Ndagũthaitha, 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 ndũkaninanĩrie ũrĩa mwaganu na ũrĩa mwĩhia. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, reke bũrũri ũhone nĩ tondũ wa wega waku, reke kanitha ĩhone nĩ tondũ wa wega waku. Andũ moimagaraga magathiĩ gũgũcaria nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega, moko marĩa marathiĩ kũigĩrĩrwo Ngai wa ngai ciothe nĩ mathabu mũthamaki mwega. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, iguĩra wĩra waku tha mũthĩnjĩri, iguĩra atumia tha mũthĩnjĩri, iguĩra atumia tha Ngai, iguĩra athuri tha Ngai, iguĩra anake na airĩtu tha, iguĩra ciana cia tũĩ na tũirĩtu tha, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũkoragwo ũnyitĩte kĩhoto gĩaku, ũtue cira na kĩhoto Mwathani. Kũrĩ mathire nyũmba-inĩ yaku awa makĩaga kĩhoto kuo Ngai, moragĩra kuo mahonokio Baba. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndahera mehia Mwathani marĩa manekĩrwo igongona-inĩ, ndaiga nĩ sori Ngai, nĩ ndahera mũthamaki, rekanĩra mehia maya mũthĩnjĩri, nĩgetha Ngai wa ngai ciothe arĩa mokĩte marĩ arwaru mahone, makĩrwara makĩria mũthamaki. Ngai wa ngai ciothe, we wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe tũrambararia, nĩwe tũrambararia, nĩwe tũrarũrĩra. Woigire ndwĩtigaga ũtarĩ mũira, o rũciaro rũciaro, na nĩ thengio nĩ gũtũtua aira. Ihinda rĩrĩ mũthĩnjĩri, ona maimĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ aku mũthamaki mwega, marekere mehia mũthamaki, macokie njĩra-inĩ ciaku Baba, kũrĩa matuĩkanĩirie Baba, reke wega waku maigane. Arĩa manarutũrũrwo kanitha nĩ maũndũ maritũ Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, Tondũ wĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku. Ngai wa ngai ciothe, ugaga na kiugo gĩaku atĩ mũndũ ũmwe no atũme kũgĩe ũtiganu, nĩ tondũ mwena wa ũmotho no kũgwe ngiri, mwena-inĩ wa ũrĩo kũgwe 10,000. Kĩgongona kĩama ũhonokanagia nĩ tondũ wa ũira wa mũndũ ũmwe, wa mũndũ ũrũgamĩte agatua matua. Twagũthaitha, twagũthaitha, mĩciĩ ndĩkaharaganio nĩ tondũ wa wĩhia wa ndungata ciaku. Bũrũri ndũgathire nĩ tondũ wa wĩhia wa ndungata ciaku. Nĩtwagũthaitha mũno, ĩtĩkĩra gũthaithwo thaithĩke. Athuri matigathire nĩ tondũ wa ũrĩa monirio maũndũ maritũ nĩ ndungata cia atumia ciugaga nĩ ahonoku. Ndagũthaitha, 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 atumia matigathire nĩ tondũ wa athuri mamonirie ũru, mamehokete nĩ ahonoku na nĩ igongona-inĩ. Ngai wa ngai ciothe, ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Andũ athaithwo nĩ ũthaithĩkaga mũtũra muoyo. Anake matũrĩtie wanake wao makĩingĩcĩrwo nyũmba-inĩ yaku. Ndagũthaitha, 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 maũndũ rĩo macokio honokio-inĩ, tondũ wĩ Ngai. Ona airĩtu arĩa manonera ũru nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri, mehokete ndungata ciaku. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Arĩa matunyirwo indo ciao na njĩra ya wara, awa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene, nguraro ici ciothe rĩ, na githĩ towe ũngĩcionia? Ndagũthaitha, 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 ũthamaki waku Baba nĩ ũracaya, ũthamaki waku nĩ ũrarĩrĩra ngoro iria ciĩteanĩirie igoka gwaku, ikorĩra kuo Mwathani. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, nyũmba ciothe Ngai iria ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, arĩa othe manonera ũru kũu, ndagũthaitha mahonie Mwathani, na ũtũme macoke wega-inĩ waku, tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha. Ũi Ngai wa ngai ciothe, arĩa ũroka kũgĩra memehia-inĩ, awa mũthingu, igua tha kĩgongona, ringwo nĩ tha kĩgongona, ringwo nĩ tha mũthamaki, ringwo nĩ tha Ngai, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha. Arĩa ũrararũri Ngai maharaganĩire mehia-inĩ, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha. Na ndũkae kũnina ũnabii waku, na ndũkae kũnina ũrutani waku, na ndũkae kũnina ũtũmwo waku, ona ũthĩnjĩri waku ndũkaũnine. Ringwo nĩ thawa, ringwo nĩ tha nĩ ndungata ici warutire wĩra mũnene Baba, mamũrwo na matherio na mahonokio, ona maitĩrĩrio maguta, merũĩrie Ngai maguta magũtungate, reke moke magĩre iria ciaraganĩire werũ-inĩ, reke moke macokie andũ aku njĩra-inĩ yaku mũthamaki. Ringwo nĩ tha, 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 ringwo nĩ tha Ngai, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ mwathi wa thayũ. Ringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa andũ arĩa Matũraga irĩma-inĩ magũcaragia makũrĩragĩra. Rikuonetha, rikuonetha, rikuonetha Ngai, rikuonetha, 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 rikuonetha. Kũrĩ matigire maũndũ mao nĩ ũndũ waku. Awa mũthingu ũkũmaninanĩria na andũ arĩa wĩya wa mũndũ ũmwe ũgũtũma othe mathire. Ũi ndũhana ũguo, ndũhana ũguo, ndũhana ũguo, ndũhana ũguo, Awa, ndũhana ũguo. Ringwo nĩ tha kĩgongona, cokereria wĩra waku mũthĩnjĩri mũnene. Arĩa Ngai matiganire na ũhoro waku nĩ kuona moritũ, macokererie wĩ Ngai. Bũrũri wone Mwathani wĩ tha na wĩ hinya, wĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩama na igũrũ rĩa mothe rĩ, irigagĩra arĩa marĩ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai tũtingĩhota gwĩtirĩrĩria nditi cia Caitani ona thuti cia mĩĩrĩ tũtingĩhota Ngai, no we wĩho nĩ ũtũmaga tũhote mũthamaki. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria. Twetĩkia mũthĩnjĩri mwega atĩ wĩ wĩra-inĩ nĩ ũkũruta. Twaneana ndungata ciaku mũthamaki, twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthire Mwathani, nĩ ũmũĩ na marĩtwa Ngai, nĩ ũmwendete tondũ nĩwe wamwamũrire. Mwamũre rĩngĩ no mũtherie, mũkinyĩrie wega waku. Akĩharĩrĩria mũthĩnjĩri nĩ tondũ wa wĩra mũritũ ũrĩa ũmwĩhokeire. Awa, wega waku ũigane na warĩa ũthurĩte kũmũtirĩrĩra. Maraũre toro mũthĩnjĩri, matige gũkoma toro mũthamaki, nĩgetha ũrĩa mũru ndakone mweke. Maraũre toro Ngai, itugĩ cia wĩra waku kũrĩa marĩ maraũre, atirĩrĩri kũrĩa marĩ maraũre. Nĩ ndagũthaitha maraũre tu Ngai, maraũre mũthĩnjĩri, maraũre mũthamaki na toro ũyũ Ngai wa Ngai ciothe. Ũreke marahũke Mwathani me mbere-inĩ yaku. Twatĩa rĩtwa rĩaku, twarĩambararia na twarĩnyihĩria. Kũrĩ marerorera Mwathani, marigagwo megũthiĩ kũ, marigagwo mekũingĩra nyũmba ĩrĩkũ, marigagwo mekwanjia ha, marigagwo megwĩka atĩa. Matũraga TV-inĩ, maroraga kũrĩa mekũigua kiugo gĩa kũmahonia. Kwambia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai, ringwo nĩ tha, marute nyũmba, matware nyũmba-inĩ yaku kũrĩa marĩrĩithagio na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ, na ũreke maroho mao maiganĩre na maroho mao makene. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtũrĩtwo yohetwo nĩ ihumo, onayo Ngai mĩririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Anjia rũgendo rwega nao, anjia kũmohora rũcinĩ, anjia kũmakũra rũcinĩ. Ngai kũma ihumo ici, ici itũragia andũ na maithori, ici itũragia andũ na thĩna. Kũma ihumo ici Ngai wa Ngai ciothe, tondũ wĩ mũtheru na wĩ hinya. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Ngai wa Ngai ciothe. We wĩ mwĩhokeku na wĩ mũiguatha, we wĩ mũtugi na wĩ tha nyingĩ, wĩ hinya mũingĩ na wĩ mwĩhokeku mũno. Ĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ĩ gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku, ĩ gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, ĩ gũtirĩ ũtugi ũngĩ ta waku, ĩ gũtirĩ wega ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno. Ũru wothe ewe mũthingu, ũrĩa wĩthugundĩte, ũrĩa wĩ njĩra-inĩ, ũrĩa wĩharĩrĩirie kũingĩra makanitha-inĩ nĩgetha ũthatie na ũthaiye wĩra waku Ngai, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkania, nĩ Twetĩkĩra Ngai wa Ngai ciothe, ũrĩa wothe ũreharĩrĩria Ngai eithĩte nguo-inĩ ciake, ũru wa gũka gũtega ndungata ciaku, ũmũkũme na ũmũkanie. Twaria thayũ waku, twaria hinya waku, twaria Roho Mũtheru waku, twaria ũhoti waku, twaria riri waku, twaria wega waku nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega. Korwo ho maũndũ-inĩ mothe, kĩambĩrĩria nĩwe, gĩtagatĩ nĩwe, Ithe witũ na kĩrĩkĩro nowe. Service yothe mwathi wa thayũ gĩa nayo nĩ tondũ wĩ Ngai. Tworeraga ũtũrute tondũ tũtiũĩ kũrutana na tũtiũĩ kũrutwo, no we woka nĩ ũtũmaga tũmenye. Tũtiũĩ kũhoya Ngai wa Ngai ciothe, Nĩguo Ngai. no woka nĩ ũtũmaga tũmenye, Amen. nawe ũgatũiguĩra tha. Amen. Tha ciaku nĩ itũkue Nĩguo kuma Ngai. rĩu nginya tene na tene, Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Mũriũ, Roho Mũtheru, Amen. arĩa Ngai wa Ngai ciothe Amen. maratũtungata makĩruta wĩra ũyũ. Nĩguo Ngai. Mwathani wa thayũ, Ĩĩ, Baba. marore na ritho rĩa tha, Marore tu Ngai. marore Ngai wa Ngai ciothe. Nĩguo Ngai. Ndagũthaitha mũthĩnjĩri, Amen. wĩke maũndũ mega na motugi, Amen. na igũrũ rĩa ũguo ũtũhithe na ũtũhithĩre mĩciĩ. Mwathani, itha athuri aitũ na thakame ya Jesu Kristo, Damu ya Yesu. itha atumia aitũ na thakame ya Jesu Kristo, Damu ya itha Yesu. ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo, Damu ya itha Yesu. mawĩra maitũ na thakame ya Jesu Kristo. Damu ya Awa Yesu. mũthingu, reke Ngai gũtikagĩe revenge ona ĩmwe Nĩguo Ngai. ĩngĩtũma twĩrire gũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Reke gũtikagĩe ũru ona ũmwe ũngĩtũma twĩrire kũroka nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo Baba. Reke gũtikagĩe mĩrirwo ĩrĩa ĩngĩtũma twĩrire Nĩguo Ngai. ũkorwo hakuhĩ nawe. Mwathani, twagwĩtĩkia na twakwĩrĩgĩrĩra Amen. atĩ wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene, Amen. na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. twahoya ona twacokia ngatho, na Amen. ithuothe tuge Amen. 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 Haleluya. Ndungata cia Ngai, tũrĩ o hamwe kana nĩ mũrire? Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kaba gũtũra kwa Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ nĩ kwega, nĩ kũrĩ thayũ, nĩ kũrĩ gĩkeno, nĩ kũrĩ wega mũingĩ ũrĩa Ngai aheaga arĩa endete. Na kwoguo nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũrute mĩhothi itũ, cunjĩ citũ cia 10, magongona maitũ. Nĩ tũkwandĩkĩrwo namba icio, twandĩkĩrwo paybill na namba cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, Ngai acoke agũtige o ũguo. Ngai nĩoĩ kũrĩha na ndatigagwo na henwa. Na kuoguo niĩ ngũtungataga njĩtagwo Pastor Lucy Njoki. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩkuo gũkũ tũrĩ, nĩkuo tũhetwo mweke ũyũ wa gwĩkĩra mahoya ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na ngamũkaribisha mũno kanitha-inĩ wa Ngai mũthenya wa Sunday, mũthenya wa monthly prayer, o hĩndĩ ciothe nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩhingũre mĩrango. Ũka waranĩrie na Ngai waku, ũka ũthaithe Ngai waku, ũkomathie kĩrĩra kĩa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mahinda-inĩ maya tũratũra twĩna ndungata cia Ngai, nĩ ngwenda mamũgeithie na mamwĩre kana nĩ ahonoku na Ngai no ekũmarathima na ameke wega. Amen. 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 Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu, nĩ kĩrathimo. kĩingĩ na thayũ gũtũũra hamwe nake. Ndũre nake na ndikona mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra-inĩ theru ingĩtwaranaga na Jesũ. Ndũre nake na ndikona mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Harĩ rĩtwa rĩakwa ngetwo Ann Wanjirũ wa Wainaina, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩmwĩraga andeithie kũmwĩhoka na gũtũũra harĩ we, njikarage menyereire ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ngĩathĩkagĩra maathani make, nĩgetha ndamathĩkĩra na njikare ta ũrĩa manjathĩte, ngatũũrania nake bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ngoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa Theophila Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na inyuothe mwĩ karibu. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen. Njĩtagwo Benadetta Wanjikũ. Rũcinĩ rwega, nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ mũira wa ngoro yakwa. Ndiaciarĩtwo ndĩ mũhonoku, nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ Kristo, ũguo ndũraga njĩra-inĩ ciake, ndĩmwendete na ndĩmũtungatagĩra. Ndĩna thayũ wa Ngai na nĩ nyendete Kristo ta mũhonokia na mũira wa ngoro yakwa. Ndungataga gũkũ Njatha-inĩ na nĩ ngenagĩra Ngai. Karibuni sana na mbarikiwe wanaotuwatch. Amen. Amen. Ũrata witũ na inyuĩ nĩ mwega tondũ ũheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. Ona gũtũthikĩrĩria nĩ kĩama, tondũ kwĩna kũndũ kũingĩ mũno mũngĩthikĩrĩria, no nĩ mũteaga mahinda manyu nĩgetha mũtũthikĩrĩrie na mũtwĩrorere. Ngai amũrathime mũno makĩria ma mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũhotanĩre mbara-inĩ ciothe na magerio-inĩ mothe, maũndũ marĩa mwĩrirĩirie amũhingĩrie, na indo iria mwatũma thĩinĩ wa account ya kanitha ta mũtungatĩri wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndaciamũkĩra na ngatho. Mũtikanage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, ona gĩa kwĩhumba, na gĩa gũtuga ndungata cia Ngai, na gĩa kũruta wĩra wa Ngai. Ngai amwaramĩrie mĩhaka ta Jefethu, mwaramĩrwo nĩ mahinda, mũtikanarĩre nĩ tondũ wa kwĩrira gũtungata wĩra wa Ngai kana kũruta indo cianyu. Koguo indo cianyu imoko-inĩ mega. Ngai amũrathime, tũthiĩ na mbere, tũtwarane twĩ karĩko kamwe, o ũguo tũthiĩte twĩ hamwe. Ngai amũrathime. Tũkonana mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio, kwenda-inĩ kwa Ngai. Bye. Andũ arĩa Ngai atende. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova, makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV. Mũrata